Muthuri augire atiriri kuishi kwingi kuona mengi ate oria muturire urathie na mbere ri oria uraikara matuko maingi thino ri no uguo uthiaga ugicemanagia na maundu maria utaraiguite maundu utari wona maundu utari weciriria no makorwo kuo muthenya umuthi nderetitu ya muthenya umuthi iguko irongoreirie kaundu ta kau turaririria uhoro wa harvesting of eggs and sperms na ndirauga na githungu nigetha atarani ni maricoka mataririe ate kuri andu marathie nita kugethwo reke njite kugethwo tondu ni kugethwo ugathie ukerutira urutu weta muiretu ukarutwo matumbe maku maria macokaga magatuika mwana ukarutwo matumbe ukendia nake mwanake agathie akarutwo sperms ciake akendia mbego cia undurume iria icokaga igatuika mwana akendia na andu anini thiku ici ni maingirire undu ucio muno na tugakiuria atiriri ino niyo njira iria twagirirwo ni gukorwo tukigera nigute turate ikinya ika ni kugacirithia turagacirithia miturire itu tondu mundu mwithe wa muria arauga Kenya hakuna kazi no yo ni wira no ataramu na madagitari morio makauga atiriri heno gwati weho iyo niyo nderetitu ya muthenya wa muthi na thini wa studio turi na Carol Thuranira ni mutarani turi na Newton Mburu nake no mutarani na agenire twina uthini wa studio muriega uhoro ni muiguite kana ndarehe maundu mageni bas uhoro wekuo na ngwambiriria nawe Carol Thuranira ututaririe tatu thatha urire ni atia mareka andu ethi tondu undu ni urigithitie anga ni turamenya haria Kenya kinyete ciringi ni raga muno na on the other side na gwakorwo kwina andu mena thina wa kugia ciana naturally tondu uria tuwe mutumia komaga na muthuriwe mutumia kagea nda kagea mwana riu gwakorwo kwina andu aria matarahota either ni undu wa thina wa mutumia kana thina wa muthuri matirahota kugia mwana ri makorwo makiopt guthie kundu gwitagwo an IVF mahuthire njera ya IVF which is in vitro fertilization kuria mbego ya mundurume yoyagwo na itumbe iga fertilize out of the uterus within the lab igacoka ru igoka igekirwo thiini wa mutumia so ni undu wa thina ucio wa kwaga ciana ri ugakora ri kwina need yake ya mbegu ici cia mundurume na matumbi maya mairitu so mathiire especially for the boys ri andu aingira makorwo magiciria uthia ukaheo kamukefe ukero ingire hau ukahinguriro ukaheo tumagatheti hau gaka kuona tuiretu ugekenia ukarogota I mean as in you collect the semen ugathi ukaheana but actually ideally ria marenda gukorwo very sterile mathiaga into the theater ugathi ugatheshwo within the scrotal area makaruta with a needle aspirate itago testicular sperm aspiration or extraction so makaruta magathi shikaigwa under shikaigwa they are actually taken care of tiete ni uguthie wigio oguo ko guthie igwo with the conditions that it could remain viable mwire tunake tukoragwo na cycle ira tukoragwo na menstrual follicular ovulation then the last phase iretagwo luteal so after menses ire hau ni horu twajagia guthondeka a new ovum itumbi rieru so gwikinya the ovulation ire itumbi rieru korwo ri mature no andu aguthi ku harvest in normal circumstances ire onaga hindi ya ovulation ire mundu athiaga agathia akarutwo through njira ya mwana makaigirio nao shindano ikaigirio through the vaginal wall magathi maka harvest origi riu igoka nayo kaigwo wega so that is usually the process ogo niguo no for the man now nigukoragwo ndungithio uheane oguo muno nigukoragwo na conditions ndunyuaga njohi muno na ndwikaga atia na you don't smoke kogo ni conditions ikoragwo ciho but within ri ni ukoraga people are very fertile kogo ni ikoragwo very easy na instructions ni makorwo mahetwo kogo ni maramenya ingenda guthi kuheana kwi maundu maria gufatie gwikatia gwika nigetha ngithi kuheana makorwo memega thengi muno Carol Thuranira riu ri ni turaigwa maragethwo makendia
uhoro ucio mburuta tutaririe kurathia atia na maragura mbeca cigana ukigua tariu andu anini ni tondu wa mathina maria marakorwo ko financial problems na challenges ri na availability ya information social media ine no ni marasearch muno maundu magethemba kiu ni urona riria ringi tukoretwo tukiaria uhoro wa nginya andu kwendia ciiga cia mwiri kwendia higo na riu mundu agikigwa no endie itumbi ri no endie mbegu ri no wona ni kuona that's a lesser evil kuri kwendia higo uguo na idleness ati wathi social media you get a lot of information netrikanaga one day ndashemanirie na mwanake omwe ahiuhite muno in one of our major health institutions na kiria kia muthinagia ni ha agithie kuruta mbegu kwendia mbegu ciake cia mwiri na wakirora ukona mundu akirike mundu huge koguo kamwiri nako na ona gwiciria eciragia guthie akirwo handu athia excitwo mbegu ciume na atigeka atia hihi ndari na umenyo toguo karwa tairia ati niguthie ciguthie accesswo from the testicles na cia spiritwo negetha ituike stored in a more better way koguo lack of proper information kana kugia na half information na mundu ucio agakwa agiciria horo wa mbeca tu ati wona athie onoria mbegu arikia kuonoria no kuheo tuheca twake atia ainuke na tuo around how much mukigwa muno on average uhoro uria wi social media ne tondu muingi wi social media ne on average oiheana ria mbegu mundu no aheo ni tuge in terms of dollars kana in terms of Kenya shillings kuma 13,000 ginya 50,000 no wana ne mbeca cia githemba kiriku in other ones twari uhoro wa $100 to about 400 or 500 US dollars koguo ne mbeca cia githemba kiu uguo mbeca icio no ikoci very exciting ati no huthire mwiri wakwa na ngie na mbeca thegio muno tutanamenya ugwati wa gwika uguo ri tondu tari uguo ni njui hari mundurume waigua uguo kana mwanake waigua uguo auga ithu to produce ga millions koguo ona ingiheana 20 hatire na thina koguo tutanakinya hari ugwati ri Kenya Benjoke kuria geni ria twina uthini wa studio uhoro muigwite ni muigwite na muigwite ate iguru ria ndereti ya muthenya wa umuthi hamaretwa ni Susan Wanjiku kuma Murang'a uhoro ucio ni ndawiguite na ndawiguire news-ini no ni ndarigagwo hihi mataraga mbegu icio na macikiendagio hihi citaragwo atia nigetha mundu amenye kiwango kiria kuheo tondu ngi wahota gwikona tunini urutire tunini ene gukariga ni atia cirarutwo no ni iratarwo nigetha ukimenya ni ndaruta icio muthi ndarehwo giki na rucio ni ngongerera ndikete kaunde kaundu karari Julia Mukebe Julia Mukebe kana kibaba kana mahandu maragithie magacitara ni kiha kinene muno enewe ona tukiona gatari kaundu ni kiha honestly na tugakirigwo ciana citu kana cigikinyete hau twanakona mathina na tukomiriria tari na mahinda maitu no gwakorwo na mathina tugithoma no hatie kinyete handu hau koguo ngwenda ciana citu na ekono itige ni undu wa rucio kumenyerera rucio thank you maritwa ni Emmanuel na giakwa ni kiuria twero ni dagitari ati maruta ni kuruta okay makiruta spam icio ri tukirwo ona bica-ini gwiciria ona mungirora bica-ini gwiciria ni kanyamu kamwe gekaga ati ciingira cie nyingi ri ni kanyamu kamwe gekaga ati icingirutwo zikitolewa kwa mwili uria cirarutwo uguo cikarutwo from the testicles ni cingagira ci ciothe kano kau kamwe ko niko kararuta wira muthedere reke sobe tutithia nini getha twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu ucio wauria kiuria ciratarwo atia nigetha mundu ari wone watuma ngene ni tugucokereria ndereti itu thutha kaida gatari kuraihu.
social media platforms ni cito twikuo muno na no urie kiuria no ugwete mugambo nigetha onawe guigwike to nginya tukorwo ati aria mararia thini wa studio no makagweta kaundu iguru ria ndereti ria twinayo onawe wina kanya ga kugwetaga kana ga kuheana woni waku iguru ria ndereti cito platforms cito ni Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital, yakwa ni Njeri wa Kamau na reke twaranirie official. Reke tuthie na mbere na ndereti tu na nguririkanie o ringi angikorwo he mundu uragwitia bia ati nigetha akurehe tabarira-ini ya reke twaranirie ucio ni muici na tutimui ni twamukana ithui wangikorwo ni turi na bata na utaramu waku kana skills ciaku tukwa approachaga no hatire mbeca cireheanagwo kana gutire marihanagwo. Reke tuthie na mbere na ndereti Karo thuranira ne ciuria ne ciurio nyingi ha utari na frequency unge mudu aharagirio nigetha uthie harvesting ino ri wamba gwika atia preparation iria ikoragwo ho nigetha tucoke tuthie hari dangers cia this harvesting kuma kuri Newton Boro no reke twambiririe na establishment ya frequency na itaragwo ate na kuhariria mwiri riu reke njuge naturally muthuri agiita rimwe ri mbegu ti imwe mbegu cikoragwo cie nyingi quality ya mbegu ikoragwo atiriri no muhaka ikorwo ina ability ya go swim tondu ririkana haria ikurutirwo ni mwena wa thi haria nyumba-ini ya mutumia ihanyuke ikinye ginya haria itumbere gukorwo rikirekererio haria mikiha-ini koguo quality ya sperm ni koragwo very very key. One, ikorwo ina ability ya go swim. Two, the amount, the seeds mbegu iri gukorwo rita riu rimwe ri kana mai-ini mau mamwe iretwo riu tutaga semen ri no muhaka ikorwo ikinyitie a level tutihataga kuona no kuriria mathimaga na makamenya koguo ni makumenya what is the quality. Then the third thing no muhaka semen ikorwo na mai makuigana makuhold ndigakorwo semen na ringi nicio nyingi na mai ni manyiha koguo the viability kana the quality of the begori it matters. No magitarari kuria ndanaigua ri utitaragwo mbegu waheana specimen yo ya mbere urihagwo na rita riu rimwe twi hamwe haya mutumia nake ri ni tuithuothe o mweri niguo kuririsagwo one mature egg koguo ona tugitaraga no horo wa mutumia no muhaka gukorwo na cycle the natural cycle no kiria njugire mundu ekagwo ri aheagwo athecagwo cindano o muthenya thiku 12 agacoka kaheo a booster kana a trigger muthenya wa 13th agacoka riu within athecwo cindano eyo within 36 hours no muhaka tuingire na turute ki itumbi matuba hata kurutwo ginya memeri to muhaka rikorwo rimwe but unhealthy most of the time tondu ugo niguo Ngoi atuite ona ti matumbi meri kweri mugukorwo kana ni itumbi rimwe kaguthwo magatuika meri ugakorwo na twins kana matumbi meri magakorwo by that time umenyaga kejuge ta in a twin scenario magikorwo ma identical ri ikoragwo iri itumbi rimwe rikaguthwo rikapasuka into two ugakorwo na two twins identical. Fratano ri ni two seeds of men ciathie ciahanyuka na gwakorwo kwina release there was an egg that was being released ika-inseminate maita meri gwakorwo kwina fratano. For in the woman it is monthly no muhaka gukorwo monthly titari mudurume na kuheo thiku igirige because the more you ejaculate the quality goes lower, the count it goes lower. Fogo tete ni undu gutinda ati umuthi gutinda ko ucio niguo wira gukorwo na kuosha. It doesn't work like that. No muhaka ukorwo na days cia kuhuruka nigetha wirikore na uria wega nigetha ringi wanjie kuruta ki quality eggs, otherwise you'll just be producing poor quality eggs na mathi mamonda ti njega hau na hoge hate aheo red card ukerwo riu wendu gacoke guka guku
So it's not something that you can do as frequently as you think. All right. Quality matters. All right. Yes. All right, thank you muno. Yes. Gutire itatheka wona ici cio muthi no tugucitheka ona korwo ni kaundu very serious turaririria. Yes. Newton Buruta twire atiriri. Riu tondu hari mundu uraigua aroria ni naku kuu mariri athi akamukire ciake nake ri. What is the danger ya harvesting ino? Ugwati umwe uria wiho ni that curiosity. Taharia turaiga na Karo ne aiga wega muno. Ti uthie kuo gitinde ukiruta. Ati waikaranga ukaruta mbegu ingi ugeka atia? Ukendia. Ona ngwiciria cameraman ni agutwikite interested in some stage. Ona akienda kuria atiriri. Ungiruta maita maigana. Tondu topic ino umenye ina financial part of it. Na hatie mundu utendete tubesha ona ni no nditwendaga na nikyo uraigua ithwe na twenda kumenya mundu angiruta maita maigana tondu hatikire na lot of investment, maybe no kuria gakima kuria to avocados na kuria wega ucoke uthie urute ke mbegu no kiheo besha uguo ugwati umwe wiho ni psychological na hau niho mutego uria munene twinaguo ati ino ni biashara na noe hari gikuyu naguo tugaga ici niki ni besha ici ni besha sawa so ugwati umwe wiho ni that curiosity na no uthie toguo Karo agweta uthie ni tondu wa that curiosity ri onoko mbegu ciaku itirakinyaniria ikiro citire na mai ma kuigana kana sperm count niki ni reze the quality is poor hiyo no kiro edu gacoka gukako no tuika so much offended ugiro edu gacoka guka uguo hena that bit at no tuika disappointed no tuika frustrated. The other trap eho na danger kana ugwati weho ri ni andu aria angi makoragwo nao no mende to ne maigwa kwina biashara ari ni gukuge nginya na turia neme quacks mundu ngikwira ni aguthia kurute mbegu na ageki atia akurihe kana akendie koguo andu acio ne mekuingirira hau mone ka access na mundu ucio no aguthukie ciiga ciamwe tondu rege ungiona ndoi difference ya testicles na penis uthio kore eguthecaga haria hari uhuthagira maundu maingi nigetha arute mbegu tondu areciria maybe the urethral access niho eguthecera nigetha arute ke mbegu so you can end up in a lot of problems uguo the most important thing maybe kindu kimwe wikwenda kugacirithio ni professionalism. Tutanakinya hari professionalism na tutanakinya hari uhoro wa gwetha kana ni wega kana ni njira ya guthie kati ya guthie reke twambe tutithie hanini tondu twacokereria ni ngwenda kumenya uhoro wa kana hari danger ya gukagia mwana in future kana ciana ici irakirutwo ni mundu umwe ri mundu wahota guko ugithie uguo ucemanagie na tumundu tukuhana urigagwo twaimire ku kumbe utuire kiganda tondu genetical material you have surrendered that. Yes nitugutiri handere titu thutha kaida gatari kuraihu. Uhoro wa kwendia matumbi kana kwendia mbegu ya mundurume wekuo thiini wa bururi uyu na andu ethini mareruta wira ucio no ugakora ati andu ni mararihwo ni undu wa kwendia itumbi riaku wi mutumia kana we muiritu kana kwendia mbegu yaku wi mwanake. Reke itutiri hendere titwa muthenya umuthi he mundu uma na kiuria kana kiugo kia muthie kwenda kugweta. Kiuria giakwa giguthie kwa Dr. Thuranira ndimurie cikoragwo ci hakuhi kana mundu e Mombatha no acirutire acirehe Nairobi kana wa Githumu acirehe Kiria kana how often are they treated? Should one take 2 hours to take them all? Just ikue tu ni hapo karibu. Thank you muno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nduta wa Ngoiri kuma Ũthĩĩro Kabete. Kĩũria gĩakwa nĩ harĩ mũtumia nĩtũramenya mũtumia nĩ akinyaga handũ akũra mĩaka ĩyo ya 40, 45 akagĩa na menopause. Will that affect yo nĩ gũkorwo na thĩna hau?
Thengio muno twambiririe na Carol Thuranira tukihinga ndereti itu nä ndorio kä å ria kä korwo no kiume Mombatha no kä rehe kei ndä mwä no må haka å korwo hakuhä kuma Mombatha gå kinya gå kå rä wona ndå ramenya å rä a no menya aya nä ataramu arä a maramenya å rä a waheana specimen å rä a å kä iguo kwoguo no må haka å korwo within nä getha å kä ruta å guo irathiä ikaingä rio handå hangä na ikaiguo wega koguo gå tingä hotekeka no må haka å korwo within kä wä ragwo å ke ugoka kuheanira specimen wiku we within the facility ndungiheanira na kuja na ndacoka ndorio ni ndona ni mujenzi hari arori atiriri no ikorwo na effect na nima no ikorwo na effect andu othe both men and women ore turakura noguo quality ya kiria turakorwo tukiruta igakorwo gigithie na thi na nikio wonaga beyond 35 ona ukigia mwana kawaida no muhaka uthie wone ndagitari ndugukoragwo ri same na mundu wa 25 ni ukona utiganu kwanza ri waingira 40 wakorwo the risk igathie na ki na iguru tondu hata ri una ringi gukinya handu uraruta the novum but the quality igakorwo ndiri na thina ri ugacoka ringi guthie kuona ndagitari wandikagirwo dawa uthecagwo cindano at a cost no menya haria ndugukoragwo ugitio bia tondu ni kwenda makwendaga itumbiri yako haha riu ri ni urenda mwana riu kuguo no muhaka wike uria wothe ugwika nigetha wone ki wone mwana hau hakorwo riu ringi kwina thina tondu mbeca nacio tinyoneki koguo ona arume quality nayo thiaga igikoroka and ndungimenya probably wikinya hindi urenda kugia mwana ugakora na ringi nwageire tigarire atirahota kuruta wira itahota kuruta wira uri fati kuruta uri tukorwo na rimwe na erectile dysfunction koguo kana premature ejaculation ona tanakinya mwisho ni wajirie gwita uri ona gukunja koguo ni gukoragwo na dangers iri gukorwo ho as you continue giving ukiheanaga batumbe kana ukiheanaga mbegu ciaku hau hena ũgwati thengio muno ni tondu hingire ndereti itu yes geria ni tondu wa muthuri uyu gwitwo Samuel ni Samuel Njuguna gwicire mu biashara na Njuguna no kuria giake aroria atiriri ni ku paraphrase no abrokage aria me Mombatha maruta magatuma Nairobi nake agakioya haria cia deliver akanenganĩria kaheo kanyamu na no kiuria kiega Njuguna I'm just paraphrasing when you wanna write a note tuge atiriri sperms kana mbegu ici turari uhoro wacio ona itumbĩ rĩa mũtumia ri ni living cells they are living cells kuga ni living cells ni kindu kina muoyo koguo ndungikira titoria ungitaha tunguyu wikire cuba-ini ucoke wikire mai uge tunguyu tu ni tuthie tukinya Nairobi tuhenganire tunenganirio so all what we need to do ni kugia na a lot of awareness ati maundu macio mekuo na maundu maya no matuike tempting na andu no ma end up with more problems, medical complications, psychological complications, ona even psychosocial complications. Iria cia kuga atiriri andu no magustigmatize maige ng'ania riu ri ona ndakendirie matumbe muno tikirwo na biashara yake nironeka tera therema na hindi ona ndwe maundu ta macio koragwo gikatia ugika uguo hena a lot of factors turafatara go sensitize community na nikio twina ndereti ino yo umuthi na ciuria cia our audience nirashikenera muno and mwena ciuria cia bata muno muroria koguo tuthie na mbere kwaria ndereti thank you muno Newton Mburu Carol Thuranira nagenire tumana uthini wa studio ni ndu agwitikira gwikarania na ithu nigetha twariririe ndereti twa muthenya wa umuthi na nitweruta kaundu no nitwero atiriri we mundu mwithi uratengerera maundu maria marekwo ni ari angi ambe we urie ciuria ambe wike uthuthuria waku nigetha uthie uri informed uthie na information ona nitweragwo kirikano nikiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo nduge na ndiakagona ta wakini no nginyagia umugie na umenyo uthie uri informed nigetha uthie utiga kufuata muingi ugacoka kuriraga thutha-ini wigwa mogwati wigwa maundu maria marekwo na maundu mau angikorwo mekuo ri ndukana ndwerirwo nginyagia hingo ingi njitagwo Njeri wa Kamau na tafarira nireke twaranirie.